right. Thank you so much. Tuthiete wega muno maundu ni mega gwa Kameme kayuka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ni undu wa we uratuthikiriria we goko Kenya na kurana Kenya. Good morning nie njitagwo Baby Top General Gakogi aka Mugaka. Muthenya umuthi ni gutukoragwo na njorua ya kothi twamba tweka kindu gitagwo gym. Oh yes, live on Facebook utatuona. Ni ndaigua ndaruta wira uria Ngai anjathiriire ndutage. Nikiigua twahutia nyimbo igire. Yes. No ni tugucoka tucokererie kure mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook tugukorwo twi live. Yes. Twina njorua ya kothi muthenya wa umuthi. Ndio. Na no tugugitwarithia wega no mbere yo ni ndirenda gukuheshia loto. Tuhecia loto. Ni tondu Devi wa nyina wa Gatoto abangite muno wa muona guku gwa Kameme kayuka muingi. Na uria ke studio agiteithiriria uria riu maundu magirite abangite nginya roto. Ndakwira na wadarori ni arakenio ni show. Yes, thank you. The super MC asante na ni muhunjia. Thank you. Ni akenete. All right, o agikenaga ni amenye kwina 1.3 million Kenya shillings. Yeah, now kwa loto. Okay. Kwa loto. Okay. Kwa wishi wena sio actually. Yes. Ugothi thini wa thimu yaku othie business number 77700 wona wetu your account ikira na basha ikira Kameme ikira shiringi 65 shillings. Yes. Only. Yes. Winukia 1.3 million Kenya shillings kwa loto. Na no wega gukwira ati muthenya wa umuthi ndirenda rugambi rwa thimu yaku rukorwo rwi rugambi nice rugambi lusomu utumende mwa X kuri 23175 na kuria kwa loto ni ndakwira twina mbeca ngenege ciringi ngenege milioni 1.3 million Kenya shillings. Na ndakwira ati muthenya wa umuthi guthie 77700 na wona wetio account wekire namba kana wekire Kameme wekire tu shiringi 65 shillings wena mweke wako inokia 1.3 million Kenya shillings. Ningi kurio na ngiriga na rimwe cia shopping voucher winokia 100,000 worth of shopping voucher 77700 account ekira Kameme ekira shiringi 65 shillings only. Tuikirie tucokererie na njorua ya kothi akireguo muthenya wa umuthi ni tugukorwo twina ngothi ya maundu mega. Yes. Na muthenya wa umuthi twina the one and only Sonera ohoera ikobi kini kemaidori ikobi kini kyarwa kukenyera ginya dekie numerede ohotani haya ikobi kini kemaidori ikobi kini kyarwa kukenyera ginya dekie numerede mohotani. Oh yes Lord. Yeah. Dashako moheha nagerera ukoigateni ni dadirire ido maria ni deragerera nejoe no gukera rege ikobege kini kemaidori ikobege kini kyarwa ukenyera ginya dekie
mũhotani gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo ũkĩmera nginya ndĩkie Mohotani DJ Modhoni mwenyewe. Nemorekeirwo Yonaga magegania Jesu agemoreka Nemorekeirwo Nemorekeirwo Yonaga magegania Jesu agemoreka Nemorekeirwo Nemorekeirwo Yonaga magegania Jesu agemoreka Nemorekeirwo Nemorekeirwo Yonaga magegania Jesu agemoreka Amwe mathegũkaga makoria gaonare Inyuĩ mũtoegai-inĩ wa mahinda mothe na gũtirĩ kĩmera gĩtarĩ ihinda rĩakĩo Gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Nĩ kĩrahĩtũka Ngai eke ũndũ mwerũ Nĩ kĩrahĩtũka Ngai eke ũndũ mwerũ Negogai. Hallelujah, hallelujah. Enyano muthioyo oranyona ogode Rushona rwadoe gakorwo hanatea Gaya garoraniria motorere wakwa Iturere rethire na muthere roge Gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Nĩ kĩrahĩtũka Ngai eke ũndũ mwerũ Nĩ kĩrahĩtũka Ngai eke ũndũ mwerũ Thank you so much. Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ona niĩ nguga gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka Ngai eke ũndũ mwerũ. Thank you so much. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ngũthi ya wĩini mĩaka mĩingĩ ithuĩ ona tũkĩingĩra tũmeme-inĩ twakora akiuga gĩkombe kĩmera nĩ kĩrahĩtũka na nĩma nĩ gĩkũhĩtũka na Ngai eke ũndũ mwega na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩka mũno nĩ gũkorwo ndĩna ngũthi ya wĩini wĩtagwo Annie Kariuki na nĩ ngugĩte hau gabere nĩ ngoretwo ngĩmaĩrĩria njorua ĩyo no nake akanyirĩra mũno gĩkĩ nĩ kĩmera na nĩ kĩrahĩtũka rĩu no mũrute matũ tondũ nĩ akũhota kũnjigua very good. Thank you so much. Koguo ihinda rĩa Ngai no rĩo na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũhotithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa gũkorwo agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgayane nake rũgano rwake ngũthi ya wĩini actually ona oka TBT ko ndĩreciria ciake nĩ iria imwe iria gũtũinĩra ũmũthĩ nĩ TBT kabisa nĩ ngũthi ya wĩini Annie Kariuki. Annie witũ Yo. Hey. Amanya oragia ũguo rĩu gathauti gĩũkwĩra ũrĩa ndĩrakwĩrĩte na thimũ no Ngai nĩwe wĩ gũkũ Nĩ niĩ ũyũ ndĩreciria nĩ ũrathire nginya fasting na yaku ti aca kahora kũndingĩturia na nĩwe nĩ ndimaĩrĩirie nĩ gũkũmena nĩ gũkwenda mũno rĩu ngoiga rĩu Odia rĩu rĩ rĩu wĩ gũkũ rĩu nĩwe wĩ kuo nĩ njũkire kabisa Ĩni. karibu sana ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa kameme nĩgetha rĩu nani njoke ngũgeithie twambe tũrani
twĩrĩgaine rĩ mĩaka mĩingĩ ũtũrĩte atĩa Nĩguo. rĩu tũrĩ mũcene rĩu nĩ mũcene rĩu nĩ regeca gũkũ nĩ regeca rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ yes nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Kameme harĩa hothe ũrĩ na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ ndĩramenya wĩ mĩtambo-inĩ Yes. na nĩ tũgũtwarana twĩ hamwe Oh, yes. karibu sana ani karibu sana you're looking very smart thank you nĩ Grace rĩu nĩ ikai Kataramenya finance bill wene ahetũkire Ngai kotũraga Ngai Nĩ Grace. nginya tũrwara arĩa Facebook ona mũndũ nĩaraiga ĩyo nĩ mbembe kũrũngara ta muno akĩa weroga nĩ Grace ya Ngai Oh, yes. tũkagatha Ngai Amen. nĩ ndakena nĩ gũkuona na nĩ taguo nĩ gũkinya gũkũ niĩ ndĩ mũkenu I know kuona ndĩ gũkũ I'm very happy na kuona mũgaka I'm so happy Thank you so much. Asante. Karibu sana. Rĩu tũrenda tũgayane nawe tondũ we nĩwe njorua ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ratũthikĩrĩrie kũndũ gwĩtagwo Kataro. Ngĩmatũthikagĩrĩria me Saudi Kĩoro. He mũirĩtu ũranyandĩkĩire wĩtagwo Wanjĩra atĩ athikagĩrĩrie Kĩoro aikarĩire Kĩoro na ndĩramwĩra ndũkũgĩa hemorrhoids. Athikagĩrĩria ithaa rĩmwe kwaga mbũkĩ arabu agacomoka agathikĩrĩria rĩngĩ aranjĩra niĩ ndiaga gũthikĩrĩria njorua ndagĩtarĩ mageca no icio ingĩ nĩ nyendaga ikahetũka iria ndigakĩũragĩrwo gũkũ koguo acio maratũthikĩrĩrie makaigua mahinyĩrĩrĩkire makarigwo nĩ atĩa reke ngwĩre akorwo nĩ ũkwĩgũthĩte hau atĩ ndigũkĩra ndaigua ta ndĩ mũimbu igego ingĩra thĩinĩ wa Facebook coke wĩĩre shame on you one ũrĩa maũndũ maikĩire gũkũ studio tondũ andũ marenda kwĩyũmia nĩguo ithe tiguo kabisa ta njĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gaitũ tondũ rĩu nĩ woka ta twĩre marĩtwa maku mothe marĩa rĩu ma M-Pesa rĩu ũkũmaka mũno tondũ nĩ ũkũigua marĩtwa makwa mothe nĩ Mũthoni Kariũki aya my namesake tikio ndagĩkũra nĩ ũkũmaka nikio ũrarigwo atĩrĩrĩ mbembe ĩno ĩrarega njoke kaĩgũrũkaga kaĩ mbembe ĩtanyitagĩra gũkũ ĩno tanjĩra mawĩtagwo Seki my namesake ũguo waigua very good Yes. ani Mũthoni wa Kariũki Nĩguo. ani witũ rĩ muso areke gwĩte muso hau na rĩu ũmenye nginya Mũthoni ũyũ wa digital nĩ Mũthoni na Mũthoni njorua ya kothi Bas. na Mũthoni wa top rĩu aya matarĩ mĩthoni nĩo ndeciria magũtũthikĩrĩria we can even send you out no nĩ tũkũmũiguĩra tha tondũ nĩ tũgũcoka tũhoe tũtanarĩkia Mũthoni aciarĩirwo kũ Mũthoni rĩ Mũthoni aciarĩire Rũmuru na waigua heho no rugarĩ ũnjĩre ndĩ mwega ndĩ sawa ũkanjĩra ngariglate taipra atĩ ũciarĩirwo Rĩmuru njiarĩirwo Rĩmuru kũ Mũrengeti haya nĩguo kwa heho tũgacoka tũkoima hau tũgathiĩ Thĩka haya haha Mũrengeti rĩ mami egwĩtwo Margaret Wanjirũ eho Ngai amũrathime mũno Amen. na baba witũ egwĩtwo Samuel Kariũki nĩ ahurũke ũhoro Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga ũkũgĩciarwo wĩ mwana wa kaigana ndĩ mwana wa kana gũkũ Mũrengeti kĩroia na Mũrengeti ũtakĩrĩ na ndingĩhĩa Ngai ndangĩtĩkĩra waciarwo nĩ ũgũthomera kũu ngacoka ũkũingĩra kũ ngũingĩra o kũu Mũrengeti primary gacoka ngaima kũu tũgacoka tũgathamĩra kũndũ gũgwĩtwo Ngũriba haya botige tũtanathama rĩ maitũ na mũthee nĩ mararuta wĩra kana nĩ kũrĩmia baba arĩ wĩra mami nĩwe warĩ mũruti warĩ housewife nĩ wa kũrera mũthee araruta wĩra ũrĩkũ arutaga wĩra wa kĩrĩa wa construction good kũu nĩ kwarĩ kwega rĩu mũgĩthama ũgũthama mwĩ class kĩ ndathama ndĩ class 7 nĩ waikaranga Mũrengeti mwathiĩ kũ twathiĩ Thĩka mwathiĩ Thĩka Ngoriva mwathama nĩkĩ hihi no maũndũ mĩikarĩre mĩikarĩre tondũ rĩu kũrĩa nakuo mĩgũnda nĩ mĩnini gũkũ Mũrengeti na rĩu harĩa makĩrĩ marĩ handũ hanini harĩ handandũku rĩu na makĩona hena mĩeremano rĩu tũkĩthiĩ na mĩeremano ĩyo mũgĩthamĩra Thĩka mũgĩthama ũkũingĩra cukuru ĩrĩkũ mwathama Ngũriba we wĩna mathĩna ma kũingatwo bithi na noigua mũthee nĩ contractor acio rĩu nĩ wa mahiũ rĩu contractor atheuri
my engineer wale guthaka thaka haya ni uraingatwo ti maita maingi tondu twakirio aingi twakirio ciana nyingi no rimwe kaingĩ twaingatagĩrwo mbeca cia kiria we wakana out of how many out of 10 haya ni kĩndũ gĩa gwĩbanga wega rĩu koguo rĩ nĩ twaingatagĩrwo either cia watchman itarĩ kĩene icio rĩu nĩngĩ tũkũingatĩrwo no mũcirĩ twaingatagĩrwo nĩ tondũ wa kũrega gũkorwo tugĩte tondũ nĩ mũrenda kũingatwo tũrakĩenda kũingatwo na arĩa maraingatwo nĩgetha mũthie off rĩu tũkarĩa gĩtheri arĩa angĩ makĩrĩa rĩu koguo gũtiakĩrĩ na issues nyingĩ cia ũhoro wa school fees no tũmaũndũ here and there tũnini twa kawaida koguo rĩu wauma mũrĩngĩti primary ũgũingĩra ndathi Masinga Girls wathi harĩa class kĩ 7 wathi Masinga Girls dauma class 7 ndathi 8 ndathi Masinga Girls nĩ ũkũhetũka wega haya koguo wĩ top iyo yari provincial what are you saying koguo nĩ wahĩtũkire wega rĩu hau nĩho ndĩrona rũgano rwa mũthoni na mũthoni ũrũ ũkĩũra kũhetũka kwanja atĩ mũno ũguo ũgĩtwo provincial girls school waingĩra Masinga Girls nĩ ũgũtindĩka ndatindĩka ndarĩkia 4 wega biũ ũtarĩ na ma problem ũtarĩ na mathĩna high school ndũnaingatwo ndaingatirwo school fees ndathomire wega by the grace of God na ndĩ kũu rĩ ndakĩrĩ very active na maũndũ ma CU na nĩ ndakĩrĩ leader by the way ndatuĩkire head girl ndakinya form 3 no from 2 third term nĩguo ndatuĩkire head girl wa Masinga Girls tondũ ndaingĩra form 1 rĩ term 2 rĩ ndatuirwo deputy dining hall captain ninyo mwarĩ ya top player wega biũ ndarĩaga special diet tondũ ndĩkĩrĩ mũnene na gĩtheri kĩna waru nyingĩ ndĩ mũnene ndakinya form 3 third term rĩ rĩu ningĩ ngĩtuo head girl koguo ndĩ form 3 no ndĩratongoria me form 4 na mono exactly no nĩ ndakĩrĩ very strict warĩ leader wa CU na other clubs nĩ wa participate thĩinĩ wa drama music what other clubs warĩ very active ndarĩ wa Rangers I was a ranger ni wauma Ngao Guide rĩ primary rĩ wathiĩ high school nĩ Rangers warĩ ranger na ndarĩ mũtongoria wao aya nĩ ũcemirwo nĩ ũnene na gũtirĩ kũinũka discipline nĩ sawasawa wahetũka niĩ nĩ ndaheanaga discipline atĩ nĩ tondũ rĩu ũngĩ misbehave niĩ nĩ ndĩrakũhe discipline ona gũkĩra mwarimũ koguo na kabondiru na arutwo in fact arutwo kaba mangĩandirire na arimũ gũkĩra kũndirina nĩ tondũ I was very strict ndiendaga nonsense tondũ nani principal nĩ anjĩhokeire mũno cukuru so na discipline ya iretu na iretu nĩ andũ a ng'etu and especially when they are form 4s and we form 3 magũkũwa tharau nĩ mani tharauraga no naniĩ ngakĩyũmia thank God ndwarĩ Nyandarua High ndogithirie no wĩkĩrĩkio wega nĩ ũkũhetũka no gĩthoma rĩ ũrenda gũthoma ũtuĩke kĩ tondũ rĩu you're a leader rĩu nĩ ũcamire top player life kare na nĩ mweterega uniform tofauti tũmenete na baji na blazer tofauti nĩ ũraperform perform wega I was a very good performer na arimũ nĩ manyendete mũno tondũ subject ciothe rĩ nĩ ndaperformaga wega no kĩrĩkia wega ũgĩthoma ũrenda gũtuĩka kĩ nĩ warĩkia nĩ wahetũka form 4 niĩ nĩ ndendaga mũno gũtuĩka ndĩ cukuru rĩ ndendaga gũgatuĩka handũ ngũkorwo ngĩlead ta manager ndendaga gũtuĩka manager itaramenya manager nĩ ngatuĩka manager wa kĩ kana wa kĩbengi kana wa kwa farm cia I didn't know no nĩ ndendaga gũkorwo ndĩ handũ in leadership no rĩu ningĩ along the way rĩ nĩ ndacokaga he handũ ndageragĩra prison haha Thika prison ĩyo rĩ ũgĩthiĩ Thika prison rĩ nĩ ndageragĩra hau rĩngĩ ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ndarwaraga mũno ndĩ cukuru koguo nĩ ndokaga mũno Thika hĩndĩ nĩ mahoma na whatever mũno ndarwaraga mahũha rĩu nĩ ndageragĩra hau ngona thigari cia njera
ura irarugamira mahabusu ikimahamulisia hau mahate mafieke keke nai ora manager ngitiga ukana gatuika borithi wa prison iwe mwana nigetha njembanage ngai taigwe nonaga maria thaka muno makimahamulisha kai ngarugama hau uguo ngerora ngenda gutuika ta borithi ta ici ate but ndakirikia cukuru ri miaka yakwa ndakinjitikirire yari minini ngitiga riu uhoro ucio kihana ta wathira na ni riu ngikorora ni ndendete uini muno na ndambiriria gutunganirwo primary nyimbo koguo riu ndaingirire uini-ini tareke ni wainaga we primary high school ni wa perform no miaka ni minini ona ndungithi gwa borithi riu ona ni wahetoka urenda guthika ki riu ndecire riu ndaingirire hakiri ciakwa cianjirie horo wa nyimbo na kuingira music ndukwenda gucoka o manager horo ucio nie wathirire riu rire ndanjirie gwiciria horo wa borithi ri na wa kurugamirira njera ri o manager ugikuma ukiuma no githira kanirwo ingikana ta ndachanganyikirwo ngirigwo ni manager igwenda kana ni borithi no riu ningihana ndona na hindi gutire na career guidance ati mundu rakwira atiriri ati wagirwo ni gwikona guchuzi kina riu urathoma tu buga no kire hi wiciragia thiini waku ri ukiuga anga no nyende gutuika tondu ndona manager ri ni mwega tondu ni uri commander andu you know ni uri hota gukorwo wina andu merungu rwaku ni hota kuma command riu ni ndendaga hau muno no riu riria gwakihani ugu ni ndahana ndatukanirwo riu ndiamenya kana ni guthi njera kana na ku ngihana uguo ngiharagana na riu ningi naguo uhoro wa uini naguo kianjia kudindika muno na riu hau niho ndaguya riu uhoro wa borithi wa njera ri ni ndautiganiria ri kingira nyimbo-ini Wanjiri kuina immediately after form 4 yes no wakunyitire guoko na wanjiri kuinira ku ni ndambia kuina ri ni ndainaga hindi yo my late sister ari Kikuyu na riu Kikuyu ri ni ndathiaga twahinga cukuru wake koguo ndambirie kuina ku kanitha-ini na makinyenda muno so one of the elders there ri niwe wani introduce ri tondu arutaga wira KBC then ari engineer introduce ku nigetha aria mari ku hindi yo ri Karanja wa Kimwere ri manyite goko manyoni ria gwikagwo nyimbo producer gwo one mwaka uri ku hindi yo 95 no 95 wow yes. That's about 28 years ago almost oh yes no, not 95 sorry 97 hindi no ya 90 ya ndira ciria kwari nginya na githurano exactly riu hindi riu ndanyitwo guko ndaingira ku ri ngiambia kuinaga ku ona itari nda record nyimbo ciakwa no already ni recordete ni already ni ndugite ciakwa no riu ndiamenyete guthiaga atia gukuinwa atia yes riu after that ni niguo ndanyitithanirio na mundu ugwitwo Kasanga nake ri introduce kuri mundu ria wani producer but iyo dia menyekire wega tondu dia recordetwo wega the next person ura wanyitire guoko ri wega ri ni mundu gwitwo Kimani Thomas wow ni wani producer the producer ite mbere no rikiaga kuma wega tondu ndio ndiramenya ndaingira studio na die practice dekire ni ndahuranirio manya moro uguo no ndaigwa ejagai wa sponsor ni yo sister yo wa Gikuyu yes ikia kanyamu yes da record ona ni wathama na kuria thika ri Gikuyu ndikaraga kwa my sister watukanirio ni Thomas exactly ni ruguka wega na rukimenyeka wanyire ruriku roina gwatiriri roira torgo Satan Shonoka roiga atiriri ni ginyari ado agai megutora na menyamaro giconoke riu Satan Shonoka atodowe riu ndore na hinya Satan Shonoka shonoka atodore dore na kiene wow ukihorwo ruru na gina na rukiendeka muno tondu ndathia muno makanitha-ini gwitwo igomano crusade na ki koguo kunu muno rwa promotekeire riu Kimani anyitire guko na njira iyo then kuma hau ri ni riu ndanjire kwirekonda ciakwa ukwirekondia atia riu ngitwara studio ni personally tondu hindi iyo ri rights ciari cia Kimani ari producer wakwa koguo rights ciari ciake koguo rwimbo ru ni rwake
Riu gutiri ndungi uraruta we riu ni kuina. Gutiri ndungi. Ruru ruoka riu ugathi igomano-ini ciothe ukinaga. Riu we ni watuika moinist. Exactly. Watuika muimbi. Gutiri ndungi riu urenda. Gutiri ndungi. Kimani riu akarogota mbeca agaguikiria tumarambuca. Atiko njikeria. Meka goguo ii. Naikagia mundu kanyamu gatari kiene. Kanyamu tangi guteithia. No riu ogoni ni ndirenda cassette iyo yakwa ri. Ndirenda guthi kigomano kundu ri. Nguthi hari we anyenderie na wholesale. Ati? Yes. Nyimbo ciaku? Kai tukoragwo ku. Ati? Gwathiaga. Ako produce ri. Ongora kunengera 20 ri. Ni akuriha. Yes. Riu icio ingi mikiria nyimbo icio egutura endagia. Oh my God. Yes. Na kiria indefinitely. Tondu gutiera gwate ni nginya rina. Indefinitely. Ocio ni wanjiriirie horo wa house review. To ici turariha indefinitely. Nginya riria Ngai agoka. No wega. Tugukiuga atia. Riu ri ni wetwara studio. Riu ni weihuria. To ni urathi na kuu kanitha-ini ukaina wina ka something. Yes. Ni kanyamu. Kugo ni nde producer ngirihira studio. Ngirihira backups. Na ngiruta rwimbo. Ngiruta rwimbo rugaga atiriri. Aya ni atoria moganite ni majemedari mabara moimite nduriri-ini ciothe na makaina ruthiomi rweru ngoina ruru na nogai na iguru rurimi ruru rugakira ngamuinira iguru kwa baba nduriri ciothe ciuga Runyamuru gicika wega ati runyamuru kihurwo wega ni urarutura kwa media rukahurwo kana ora ni kurururia ni makanitha-ini hindi yo media yakiria uguo koguo ni makanitha-ini kuria ndathi gomano kuria ndathi crusade makanitha kunjita riu kundu makesha kundu kwa music yakwa yamenyekeire muno ukiina riu ni we record riu ni wamenya guthi studio ndamenya kiuhigire haria ni uteire max iria tukiire kuria Masinga Girls ona ndurenda kuthie ga college mtu wangu ni ga college ngwcia gathiriirio hau ngwcia ndona tubesa twa mbere twa uini ri tondu Kimani andihire 20 ri ukiguruka na nduri na rent urariha ndiraikara kwa my sister ndiraria kwa my sister riu koguo ndiakirira mahuthiro mena twendige kugurukia reke ngwira ndo hata ndire billionaire and then you were wacoka studio ri waina ruru ni rwendia ni rwendia riu ni ona wi muhonoku ni turogire kuhonoka hakuhonoka ndahonokire ndi Sunday school. Wow. Yes kunu kwa tondu fafari fafa ari muthuri wa kanitha na mami ni wa guild riu koguo baba ni aturutete muno uhoro wa Ngai na ni wa mbere kumenyana yani ni wa mbere thini wa family itu kuhonoka ni ndahonoki ndikanaga Sunday school na my sister cio ni wanjiri ora guthi kuga kanitha-ini tari muhonoku ni wanjiri ora guthi kuga kanitha-ini na rucini riu ni ndirikanagerie baba atiriri ati ani witu ni arenda guthi kuhonoka baba kiribu kuhonoka mwana riu ndirururu akimwira wona wathi kanitha ri umuhe handu arihonoka no urera na ndari muhonoku na riwe second born gwitu so riu ndira ndathire ri my sister kijia wona wathi ri waheo handu ugi atiriri muriga ciana cia Ngai magitikie turiega muriega ringi turiega njoke riu njuge maritwa makwa na njuge atiriri ati ni ndetikira mwathani na ni ndatubokia mehia makwa thakame-ini ya Jesu Kristo ahonokie na hindi wariki kuguguo ri kugocerwo no tendereco riu ndigugwo ngaigua miakio agithambia rucini nako mutha tuguru wega na kahiga hau nje ngithandi riu tuma Sunday ri ndikuinuka ndaikarire ku githomo kia andu agima nigetha njeterere ihinda ria kuhonoka andu makariga gore kana gaka gatinainuka na ciana ni ciumire Sunday school niki kareka riu baba arona kana kare no rio ni my sister koguo etereire haria hari kinya ari njitira
akiona ari he mwana okwendaga kuga undu riu ngigitwo ngigithi ngikiuga uria njirwo ni my sister no wa trainite ngigithi ngiuga ukihoerwo goku ngihoerwo na ngikiuga ni ndakihonoka ni kaidi agicokaga na thuthai kuma hindi yo atoigire mehia makura ndameko atia ndamatobokia thakame-ini ya Jesu mutharaba-ini wa Jesu Kristo nigetha ahonokie ndigacoka kwehia ringi ithana riu ni gikianjaniria na kihonoko ha ndu agwa ringi ndiacokire na thutha tondu nani ndetigagira riri onongoro ni ndiamenyaga wega ri ndiamenyaga ndukathi kwa ngoma na ni twainaga twana turia turumanaga tugatwarwo gwa saitani kururagia magi nginya migongo keshono riu ndikwenda gukanathie kundu kwetu riu nani ngi nditigagira atiriri ndikarumane baba ndakarakare ndikatuike ati ni ndatiga kuhonoka riu my brother wihotarumanire nake ri ni anitesaga muno tondu ni haracaga muno gutinda kwirio iko ndatwa kuga ni ndutire wira muno kaja ngera ngehe muthuri weho etagwo Oluoch na niwe watongoragia ngwataniro etagwo ya tukutendereza ati ngera Oluoch riria magoka ngwataniro ni waguire taiguo gathi na ihenya gwika uria renda ugateswo ndiu ni anitesaga muno alikuwa anitesa kwaje ndio hitia mundu ajike ndimwite kwenda ndigoka kugwo gaherai ndikanuke kugwo ndwike ni ndahonokokirwo ndakihonokire ndi munini kirumba ito ne make kinjiraire ndi makamire my brother anitesaga wega no ndakiumireirie na ndwagũire kinya riu kinya muthi glory to God ndathi cukuru ngikigera maundu maingi muno kwaja ndanyururagia ngitagwo kasisi aria ngimakajita mutungatiri aria makajitaga gidori maundu macio ndatwara ka Bible ndahetwo ni muthuri murata wakwa ka New Testament iko ciothe ndi Bible-ini iko ciothe ndetagwo kasisi korwo ni rutugira wita shakahora no ngibatithĩtie twetagwo kinya gidori kasisi uyu no rimwe ukakiona ringi no kinyururio oroguo no riu ri ni ndakiumireirie no kitobora na gitobora today ndure wa backslide ndire da backslide guy by grace wow by the grace of God amen tajira atiriri riu ni waingira studio ni wanjia kuina ni wanjia gucika ni ukwenda gukiiga nginya ka biashara kana we ukwenda riu gugituika o kasisi ngigwita o kasisi ni ndaigete ka music shop gikuyu kara katathire wega gicoka ngĩkigua nĩ kanogia tondũ tũrĩa ndĩrathũkuma no tũrĩa mandathiganina rĩu ngĩona gatirĩ wĩra karandehera ngĩtigana nako na ngĩgatirania na kuma hau ndiaigire kangĩ rĩu niĩ wĩra wakwa ũgĩtuĩka rĩu nĩ wa missions guthie jam crusade kiria conventions nginya Tanzania ni njururangite we no kiria giatumaga thie kukiothe ni kuhunjia tu tondu ni babania ni trainire kuhunjia to koina tu riu akini tini gia kuhunjia riu koguo ni ndetagwo kundu kuingi muno na ni train na undu wa kunjikira nginya program ni ya kanitha ya parish ni wa PCA riu gekagirwo program ni ngahunjia kanitha kuna uguo riu ngiambia kumenyera kuhunjia riu koguo ngithie full blast kuhunjia guku kihunjio-ini riu tondu riu ni ndona we ni waiga uhoro wa nduka ndukwenda wa nocio ni waria mandathi no yo wenga ndeciria waharire ni kumiria ni uhikire asa tondu riu ona ngioka ona riu hindi iyo ri miaka ya ndikirira kinya ya kuhika ningiona hakiri ciakwa ri citiri kuu hakiri ciakwa ndikihunjio we ungihetiria undu ri oguo ri gukiona hana sidwe ugora kuroragira 18 ndona to hana kuga undu ri ngamenya riu uria counter attack tondu ndienda mehia ndienda guikara kwa Ngai nigetha ngona muoyo ndikwenda gutukania riu koguo ni da develop ni da kurite ndina guo ya gwitigira mehia koguo riu ona andu aya mibuto ri gakoro ni andu ndiretigira muno tondu ni ndikwenda mundu agwatie ki mehia riu koguo ndenda guikara ndikaire tuka Jesu gatari maundu maingi arenda guthii iguru no Sayuni gutiri undu ungi urenda no Sayuni no kuhunjia no finally ni ugukohike ona ndikuhika guka kurora itahikite
Toru hau ndarwarire ri riu neho riu ngekoria ingiciria reke turugamirire hau riu no turahunjia na ni uraina riu no twikire mutungatiri already mutungatiri me I'm just an evangelist. Yes. Evangelist tutari mwandike ni mundu riu ni da turaga ruhunjagia nayo kanitha ya PCA ri makihe titwira toru tikukinyandika makinyandika exactly makie platform nene muno na ngikinya handu nginya ngitwika nini ndiratongoria praise and worship ya national national praise and worship team ninda mitongoragia na nitwekaga igomano muno Kasarani Uhuru Park and all that riu ngikorwo ndi so much into ministry gutire ru undu ngidirenda ndo kugoca tu na gutungata Ngai. Wow. Haya nyiterera hau tondu tuthiete wega tondu ni tukurugia ithaa na tutiragirenga mitambo ya Kameme FM official fan page on Facebook tugwikirira mwaki uhandiro na tuthiete wega no kugarurwo kamera tuthome mohoro twina Robert ne manyire kwina ageni thazi andu mekira hega ni mamenya ni mathiati TV ni no wega gukwira ni kuinukia 1.3 million Kenya shillings guku kwa loto na ni 700 wana wetu account wekire Kameme wekire shiringi ngenenge shiringi 65 65 shillings only tukirogia ithaa turacokereria na njorua ya kothi tha thita itigetie masekondi ndrenda mora wa Njiko atuthomera mohoro ithuĩ tucokererie na nguthi ya Wĩini Ani Muthoni wa Kariuki riu ni cihanda wega tha 5 ndugathenge ni turacokereria Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Nisaidie kuwajengea hawa wamama uwanja wa kuuzia ushanga. We require IBC constituted as at yesterday. We are prepared to sit down. These gentlemen are fast losing the trust of Kenyans. They are presiding over inefficiency which we cannot tolerate. Uma weigiririku no shaba. Orekia wa waki wa farafara ya Murang'a guthie mwena wa Kĩrĩainĩ kurugurio na atwarithia boda mwena wa Nyeri kuingira sako-inĩ. Ni ceceni yaku ya Kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ĩgĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ ithaa rĩrĩa Mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mĩhang'o ya gwĩkĩra rami ikereka rĩa kerĩ kuma Murang'a gũthiĩ mwena wa Mathioya nĩ hĩndĩ ũrarugurio. Ikereka rĩa mbere rĩa farafara ino yakirwo kuma mwena wa Murang'a town nginyagia mwena wa Mugeka. Ni twakorwo twaraniria na mwandiki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a George Kimani uria watũtarĩria uria maũndũ marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengi mũno na ũtongu warĩkia gũtarĩria tũraria nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma itura rĩa Gaitheri, itura rĩrĩ rĩ wodi-inĩ ya Gatũri gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ kũrugũrio waki kana itĩna rĩa kerĩ rĩa barabara ya kuma Murang'a gũtuĩkania Mugeka, Gaitheri, Gakũrwe na gũthiĩ mwena wa Kamacharia nginya kũrĩkĩra kũrĩa taũni ya Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Itĩna rĩa barabara ĩno rĩarĩkire kana rĩgĩkĩrwo rami kuma Murang'a rĩgĩkinyio handũ hetagwo Mugeka kana ha Mũbĩa na ĩkĩamba kũrũgama. Rĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ kũrugũria itĩna rĩa gwĩkĩra rami itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ toguo ndauga. Mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na anyitanĩire na mũmbunge wa kũrĩa Mathioya nĩwe Edwin Mugo na ndĩhaha kũhana mũikari ũmwe wa gũkũ Gaturi nĩ gũtwĩra etagwo atĩa na twĩre na njĩra nguhĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera magũthũka kwa barabara ĩno. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ
ithuĩ nĩ twacokia ngatho mũno tũigua ũmũthĩ kwĩna ũrugũria wa barabara ĩno tũratũire tũmĩetereire nĩ gũkorwo mahinda marĩa tũrageragĩra bara ĩno ĩrarĩ na mathĩna maingĩ nĩ ũngĩrarwaririe mũndũ ũkore ona gũtirĩ ngari ĩretĩkĩra ona kana kũrĩ ũtukũ gũka gũkũgĩra yaririkana kũrĩa ĩragerera nĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ Ndindi Nyoro ngatho nĩ gũkorwo ithuĩ mathĩna marĩa tũgereire nĩ maingĩ ũndũ ona ikari agũkũ nĩ maroragia barabara ĩno ĩgakinya gũthondekwo rĩ ona andũ a boda boda hĩndĩ ĩrĩa magũkuĩte rĩngĩ no akue mũtumia mũritũ ona kana akue cũcũ mũkũrũ ũgakora akĩrĩkia gũkinyio mũciĩ nĩ thibitarĩ aracokio kũringana na kũrĩa agereirio. Thengio mũno otoguo ndarikia gũgũtarĩria nĩ riboti ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo nginya ũrĩa atongoria mekuga na hihi no wega amenyithie mũthikĩrĩria atĩ barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo kuma ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa barabara rwa Kera na ĩgekĩrwo rũhonge rũrĩa rũramataga barabara rwa Kenha. Ngwamba gũkinyia riboti-inĩ ĩno haha no nĩ ngũthiĩ na mbere kũrehera mũthikĩrĩria maũndũ marĩa mekwĩyumĩria megiĩ ũrugũria wa bara ĩno makĩria. Ngĩgũcokeria mwaro kũu DSM Praise, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Oya mwaro agĩkorwo na kĩũria kĩngĩ. Nĩ ngatho George Kimani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a no tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra riboti ĩyo ta ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra. Na tũgĩthiĩ mwena wa Nyeri nĩ atĩ onjoria a boda boda taũni-inĩ ya Nyeri nĩ matũgĩrĩtie rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũmoria maingĩre thĩinĩ wa SACCO na nĩguo mahote kũgunĩka na wĩra wao. Kũringana na ũmwe wa onjoria taũni-inĩ ĩno ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyeri Gĩcũkĩ Wang'ang'a augĩte SACCO nĩ ikũmateithĩrĩria kwĩigĩra mũthitho hamwe na kwĩigĩra mbeca ciao. Roho ningĩ akauga mawaganu maingĩ marĩa matabanagio nĩ ekinaĩ arĩa mehithanagia wonjori-inĩ ũyũ wa boda boda rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩhũranwo naguo. Ahota kuigua mundu wa nduthi atumukite kiugo akaruma muciari kana akaruma customer ona kana akaia ri thiini wa SACCO ni matafundishwa adabu tondu SACCO ri ni murikaga mundu individual mundu ahitia ri akinyagirwo individual ni SACCO eri ari riu ni andu makwambia kuigithia na nduthi ni wa mbere ni kugia rai na andu ni makwambia kuigithia na nduthi mundu ni aremenya agathikiriria neighbor mwanake wa neighbor ri arutaga wira na nduthi ambiriirie kahora kahora araingira SACCO ari na broti imwe ari na igiri ona ni mutumia wake ri ni araheirwo tumahatha na muthuri ucio ri arutaga wira nduthi-ini riu koguo andu ni makwamba kurora andu a nduthi mone andu a nduthi kinya ni mambiriirie kunora riu kinya ona aria mahingite ni kwaga kuriirio makanora ukona mundu ni arutaga wira na akahinja ni maruni maria marikuo aria matutindikite mabe thiini wa SACCO utikoragwo na gutindikano. Na kanjũ ya kũheana motaro ma ndini ya Gĩithĩramu kũrĩ thirikari yugĩte kũrĩ na mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ũrathoga wamũrani wa Chief Kathi. Na riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kũruta motaro ma ndini ya Gĩithĩramu kũrĩ thirikari Kemnak nĩwe Sheikh Juma Ngao nĩ ũkĩrĩire Minister wa Defense Adan Duale nĩ kĩrĩa Sheikh Juma Ngao augĩte minister ũyũ akoretwo arĩ mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria wamũri wa Chief Kathi mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndio mambo ya kuimpose Chief Kathi, mheshimiwa waziri, acha. Nadhani huwa sikuogopi. Anayokuwa ni waziri Muislamu ndio kama kawaida. Wakati Muslim leader ikitoka nafasi ya kazi wapa jamaa zako peke yake. Kwa hivyo wacha kutumia title ya Muslim leader wakati hakuna nafasi za kazi. Ikitokea kazi unapatia jamaa zako peke yake wakati Muslim leader. Jiita politician leader si Muslim leader. Kwa hivyo amba Chief Kathi interviews zifanywe, achaguliwe mtu atakayeshinda by merit and qualifications. Don't impose a Chief Kathi kwa Waislamu wa Kenya. Salamu alaykum. Oho Sheikh Juma Ngao nĩ orĩtie kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo ĩtĩkĩre gũkinyanĩria wandĩkani wa arutani a mathomo ma ndini ya Gĩithĩramu thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna uhaba wa walimu wa IRE katika shule za public kote nchini Kenya. Kwa hivyo ningemuomba waziri wa elimu Machogu aingilie kati kwa sababu TSC inakataa kuajiri walimu wa IRE na wanafunzi wa Islamu katika shule za public wanalazimishwa kusoma somo la CRE. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na riboti ĩyo ya Ndegwa wa Gathũngũ kuma Mombatha nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku no na cihanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma
woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwigariko wa Kameme kayo ka mũingĩ iharo-inĩ. Yita Ahlan wa sahlan, na jitakiri kunyitwa gani kwa moyo mkunjufu kumethiri utariki mathako narua kitagwo Super Sub Washington Ngathikimondo aka Yuaka Sungula. Mwigariko mwingine thutha nambere na kwigariko kuria kaunti-ini ya Murang'a toria nguku mundu aratukogira gutwira uria mwigariko ucio thiete nambere na guterefu hatari na nganja ati ni mwigariko wa kwitikia. Tukeje na mathako makiura hatagatha-ini FC versus Kanunga FC kuria Kanunga FC irahurirwo bao 5-1 na mathako ma mathukuru maria macokeirie tamu ino Chomo Boys ni iratongoria mathako ma maguru ikirumirwo ni Gakurari Secondary School. Mathako megie volleyball Chomo Boys ni iratongoririe irarumirwo ni Kirwara namba 2. Mathako ma airitu ma maguru Gataga Girls ni iratongoririe irumirirwo ni Gakurari Secondary School. No maumira ma ligi ya county mahana tau Mung'ari FC versus Kabiti Youth FC kuria Mung'ari FC iraugithirie Kabiti Youth FC na bao 2-0. Young Boys FC versus Kadra FC kuria Kadra FC iraugithirie Young Boys na bao 2-1. Best TFC versus Donyo Chage FC kuria Best TFC iraugithirie na bao 3-1. Githunguri FC versus Kionyo Sportfa kuria Kionyo Sportfa iraugithirie Githunguri FC na bao 1-0. Juventus FC versus Rocho FC kuria Juventus FC iraugithirie Rocho FC na bao 2-0. Ngiribotera Kameme ka mwingi kuma ka uteine ya Murang'a ni ndithakaga no gukwanguga ni njitagwo nguko mundu. Kaka Samthu kuma kaunti-ini ya Naikuru aratumenyithia mwigariko thiete nambere na kwigarikwo agituterefera agitwira mwigariko ucio thiete nambere na kwigarikwo ku kaunti-ini ya Naikuru. Uyu hani Kaka Samthu nambari 7 mgongoni. Muthikirari gathikania matagoma kutobokania hamwe ni mwanito Kenya Musa wa Flamingo tumenjeranya na kishira hebira nyekindi no gafira ka Honorable Elijah Murage uyu ni MCA wa wodi ya Wesegezi mwena wa Subukia. Kigoshi FC aria thini wa murugamo wa ligi ya Pool B manyitirire namba 6 maraguthirwo ni timu ya Subukia Greenland FC na bao 2-1. Dallas FC maronia Kanyoni Wang'ethe timu ya Mibaraka FC thutha wa komarifa na bao 5-1. Subukia Homeboys FC nao maraguthire timu ya Monaco FC na bao 2 hatari macokio. Rangers FC mariganira kabati ya bao gathira timu ya Kavirira FC. Haji FC maraguthwo timu ya Gilgei FC na bao 2-1. Igana FC maragutha timu ya Jackside FC na bao 1 hatari macokio na muthia timu ya Sirena FC marauma ndiro ya bao 1-1 na timu ya Kaptarako FC. Niguo maundu maragitaria gethi na mbere kuribotera magiriko mathako bitika sheshagini haduni haka Kameme FM kumugo kwenye kiru kaunti namba 32 mushini wa Flamingo town ya Gai makijita makanani ya CEO Kakada Modo ukipenda Kaka Samthu nambari 7 mgongoni. Yeta ugu niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Ngathikimondo aka Yuaka Sungula. Yeta Kameme kayo ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bebe Tunes. Karibu sana mitambo-ini na General Gakogi aka Mogaka. How are you? I'm fine. I can tell, I can see all the symptoms and signs. Yes. They can Mwago mutheri. Opinion akele au gate rispa. Shalati naleta wako na wanaume. Sasa mimi kusema kweli niko chago. Nanya ntongo chako. Labda chief na tuongea naye. Shachamuka. Bebe Tunes na General Gakogi Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme Classifieds. Oldman Properties Limited ni edia amiguda na proti. Riu ni makureheire Kitengela Suburbs 10 acres paseo Kitengela. Muguda uyu uregeto eka 10 na wina ready title. Muguda uyu uri Kitengela na Manga Road. Ukuigirira hau KAG University kuma hau no ndagika 30 kuma highway. Uriganitie na University ya KCA iria irako. Farafara na Maramu kwina mai shukuru na thivitari hakuhi. Eka 10 ni 5.5 million kuria andu mbere 10 aria mekugura cash. Ugienda ona eka
ithano no wenderio. Kuona mugunda ni Monday nginya Saturday. Old Man Properties Limited tukoragwo Kitengela River Petrol Station kurigana na Family Bank Kitengela. Thimu ni 0723 254 111. Old Man Properties Limited, we settle Kenyans. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme Kayuka Muingi. Thimu citu ni 020312110 kana 0707670977. Kameme Weekender. Bishop Michael Wanderi ni arakunyitwo gani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town Sunday no yukite tariki 2 mweri wa mugwanja thiini wa healing service akihoera arwaru othe na Ngai witu ni akamahonia. Na muthenya uyu no tugakorwo na kigoco kinene tugitongorio ni Ciro wa GP Florence Andenyi urio koineire baba naomba kibali chako o hamwe na aini aingi. We ukoretwo uri murwaru ona kana uri na mundu murwaru thiini wa family ni mugoka mwihokete hinya wa Jehova Rafa urio tuhonagia mirimo na ndwari ciothe. Ni Sunday no yukite kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme Kayuka Muingi. Thimu citu ni 0203121110 kana 0707670977. Thank you so much. Tuthiete wega guku ni gwa Kameme Kayuka Muingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Muthenya uyu tukoragwo twina njorua ya kothi we uratwirorera. Asante sana. Twi live on Facebook. Asante ni njitagwo Baby Top Mogaka na twina nguthi ya wini Ann Muthoni wa Kariuki. No mbere yo ni ndirenda gugubanga na tatua tatu ati thutha wa nuthu ithaa wina mweke wa kuhotana 9,000 Kenya shillings every half an hour. Beba na tatua tatu na urathi haria 150 account kira namba cia kwitha cia munyaka unyitithane na Kameme wikire kuma ciringi ngenenge ciringi 30 peke yake. Mahinda-inĩ maya na kiumia gĩkĩ ciana nĩ ikoretwo ciĩna kaũndũ ka gũkorwo ciĩ mũciĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa CBC kana 844 thĩinĩ wa midterm. Ndirenda ciana icio ithiĩ na mbere na gũthoma ikorwo cikĩrĩ na some assignments revise. Urona he subject cards kana igeranio iria ciĩkagwo ithe tũrĩ kũrĩa na thutha na tharĩ-inĩ icio ciĩkagwo nĩ mwana waku nĩ aratigwo na thutha thĩinĩ wa subject fulani. Apana shtuka sana. Download app ya Mwalimu Plus app kũhetũkĩra Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku na mwana waku nĩ ekũhota gũkorwo agĩthoma atakwenyerio. Ona we mũciari ũheo report ya mwana waku. Tatua nĩ thutha wa nuthu ithaa tũroiga beba na tatua atĩ wĩna ciringi 30 mothi nĩ ũkũinũkia 9,000 Kenya shillings in half an hour. Felix ni inoketie ngiri 9 by the way cash ici arabanga gukorwo agikuria biashara yake. Charlene onake aragurire equipments cia salon, you know, tondu we ni hair stylist. 150 account kira namba cia kwitha cia munyaka unyitithane na Kameme wikire kuma ciringi 30 na maundu maku ni magukorwo mega gwa Kameme. Tugithie na mbere na gucanjamuka njitagwo Baby Top Mogaka muso witu ndio nitwacokereria riu tuinire njorua ya kothi ukire wega na ni wageithio ni Kezia wa Kariuki. Ndio ndamugeithia ai kaikau ni kairitu kiega karata gakwa. Oh yes, ndaithika muno Kezia wa Kariuki raige mitambo-ini muno. Thank you. Wageithio ni kandaitagwo Steven Kiruba wa Macharia akoragwo Equity Bank kuria JKIA. Wow, ndaithika koguo ndukana tuike stranded. Diaspora maraiga me online thini wa mitambo ya Facebook. Joan wa Loto arakwirorera haria. Oh dear. Kana ni agugituma tukiria 1.3 million iyo he kaundu gagikagwo araiga mitambo-ini araiga you're looking fire. Thank you so much. Evangelist Luce wa Ngojiri ni ngatho. Wow. Anne Gakere araigwo nake etagwo Anne Muthoni Gakere. Elena Gacomo ndumiriri ni nyingi nginya Same mwena wa Qatar. Ari othe maratwirorera, ari othe marahota gutwandikira, ona yo tarahota gutwandikira turoiga ni ngatho.
riu we ati we waiga riu we ndukwenda horo wa sins we riu niko njendo ri maundu maingi urenda ndo ngai guti undu ungi riu ri nduraigua riu ukigua to kwenda gugiceto tondu no horo wa gugiceto na kugia na mucii wi haria ibuku-ini yes no riu ndiagikinyirirwo ni hau tondu riu ri haria tugutigireire ri ni hagwitigira mehia na gwitigira you're a young girl yes riu wina ta miaka igana ndana 26 around 26 years riu no wakinya riu haria ureciria ati riu no ukiunirwo ritho guo amenya ni ati ona nduremenya ona we mwenyewe yes na ni urena mundu wothe ta ngiuka arehe mehia yes o mundu wothe urona ta arenda serious urona te ukurera mehia riu ugagikara at bay yes kama iga hau uguo riu ugagikara uguo we wendete okuhunjia tu okay na hindi nduri uraigua ona mwito wa gukinya hau ha gutuika atiriri ati ni guseto kia guseto nduru acemo ni kiundu gia family ndire na maundu macio yes tondu ni undu ucio nduri thiini wa ngoro yakwa no ni ndirona tumihwa tumicema uguo no riu ri tondu ndirakenda ndirakinya hau ri na ndirenda mehia ri riu ngagikara no rakiuga uri munini arafu you're still a young girl yes at your pace riu tugucoka tuthie ku riu tigwo gugicoka ngakirwara what do you mean uri that young yes uri na miaka ya 20s ene ukurwara ku ni ti murimu wa kawaida tondu ni tigukirio ndakiriagwo ni mutwe kana kurio ni nda riu uri ukihunjo-ini riu we uthie maundu-ini maku ndia mugima tondu ni ndiagiciarirwo ndi wheelchair-ini amwe aingĩ manjũ ndĩ wheelchair-inĩ no na amwe matirĩ mamenya gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ wheelchair-inĩ amwe meciagĩrĩrwo ndagĩciarirwo no niĩ ndaciarirwo ndĩ mũgima ngĩtwaraga na magũrũ makwa tondũ na kũu guothe ndĩragĩthi mission-rĩ ndiretwara na magũrũ makwa na no niĩ ndĩragĩkĩra maũndũ makwa no gwakinya 205-rĩ ati 205 indeed you are a young girl 205 nĩguo ngũgĩa na incidence ya mbere na incident ino ri ni kahindi ga thamaki ndarire 18 years ago yes ndari kahindi gaka ga thamaki ri riu hau niho mathina makwa mambiririe okay ndindu gatumemenie thamaki na niguo ndimendete ti njoru thamaki ukimeria kahindi ngwicia no attack ya ngoma ngimeria kahindi ga thamaki riu gagiuka gakinyita mumero na gakirega guikuruka na gatiroima wale ya thamaki ku ndari mukawa mwe Nairobi no ndekete rucini riu ni nenda kure ndari mundu wa missions koguo ni de prepare ga tondu ndari na kiujo ndathiaga Nyeri na on Friday na Saturday na Sunday ndathia Bahati na Ikuru koguo ndari na ihujio weekend iyo ni ndige prepare ri niguo one of my friends ahurire thimu akinjira riu ri ni turenda tutiwe wa Kameme niku na ni turenda guthi kure ku advertise thia kihujio Kameme no kiare ngenda kihujio kiu so makija ndimatware riu ni ngigeria ku resist makija ngimera akende mutumira mundu na Nairobi makijira asa we ni weturenda ndio we ni weturenda riu ni ngigiuka riu twakirikia shughuli ri makiuga tukaria raji ngai tugethi kuria mukawa araji mukawa riu ngetia thamaki na savasi riu ni ngiria ndaro marita ria mbere ria keriri ai ngigua ta heka nyamu kahata ngigua ta heka tare gutheco tare kuharwo ndaharwo no ndiamenyete ati ni ugwati wi mbere yakwa na riria ndagicokire ngigithikangiriria no yangi no kuria mararia na ndirenda kumera heka ndiraigua but all of a sudden ngigua ai kanyamu kau ngani kara ni ndiraigua ruo muno mumero ndaje kuigua kaundu ke ngimena ni ndiraigua tada kaito mandiraigua ni ndiaga thamaki njiragwo kwanza ndirarĩa ta mũnjaru yema riu thamaki riu ni ngimera ndaigua ta ndathecwo tugitana hau uguo tugigwika atia ngirwo ria ngima ngigeria ngima kinene ndiraingira tondu gakiranitie mumero no ni ndeciaga thecire na gaikuruka kumbe gakiranitie mumero koguo gutire kindu kirathie through na gutire kindu kingiuma so riu ni ngigua ngani ndathi ngihinyire gekaga ikuruka kianda kioro ngithi ngikia ciara kanua ngigeria gutahika no ndire kindu ndiratahika tondu gutire kindu na kionda koguo kira ndaimi ndarutaga ri no mai mena thakame ngimenya riu ni kweha
na ngejeri kuigwa rigu ne ndaigwa guoya no hari ihoya nderaga ngai mwathini ririkana marucio ndina rucio ne ndirathie thage-ine Saturday na Sunday ndi bahati na ndathi kuhunjia na ndukareke ngieke we ni reke ngwire mwana itu nie ndaima hau ndambata iguru ngimera nie ndiraigwa ni ndiraigwa momero ucio ti mwega makinjira riu we uthio inuke huruke ate inuko huruke ngai we thio inuko huruke withikiririe oho igoro kuigwa ni tuma hau nja twaikũrũka-rĩ omwe akiuga ndathi kuna uria makihe shughuli ni ndakinya hau thi ni ndirikanaga ndari twari mwe hakuhi na Gill House kithi ngitirania hau Gill House magirira matigo gutwara thibitari guti mundu raju ona guti mundu rashugulika nani ngirira ngiuria ngai ma fiu ngukaga wira waku na riu ni ndatigwo wero-ini ndi wiki I wept bitterly no ngai akijiguithia na kamugambo keho gaceke ati he's the only one who sticks closer than a brother amen ngigwa riu ni ndagia na hinya na riu ngiuga ne nguthie ni ngecira thie Rivaroli ngacaria uteithio ngithi ngikora arata akwa ngimera kuhana gutarie makinjira wendo ka maketu tucarie uteithio kiria chemist tukiaga ngirwa ria ndie kindu gitiri kindu kiraingira ndogi thibitari ndio mumero wakwa wambirie kuimba o ati nginya ona ingihutio go ni ndigwa ni muimbo ngai nayo thauti yanjire kuikuruka yanjirie kura o kahora gicoka ngianjia kuona riu kiria ndaruta kuruta mai mena thakame matamena na thakame to matiraingira koguo ri riu ni ngianjia kuigua ni guthukire koguo ona renda koria matiandeithirie manjiria ni weri we he hinya iyo ni cindwe we inuka uthio ngethikiririe ni mariu ni ma ateo ni cindwe ni cindwe macio no magerio ma ngoma ni ukwagira we thio ugakome withikiririe ni reke ngure ngikira ruthuri ngigwa thiurura yanyita gitua kuguthwo ni ngari yaumite mwena wa Kianda mwanake wari across ahiukire agioka akinyita akinjikia nja ya barabara ucio ni wahonokirie nie ngithi ngikara ngiteneka handu ngikomera ruthingo ngiteneka thi ni magirira ngiuria ngai mwathani kai ngo marenda atia ukua ngai riu ni ngiuria ngira mwathani ndaguthaitha ndukakureka ngue riu kuma hau ri text ya friend ngimwira uria ndeka akinjira tucamanie andu aria thibitari ucio ni wahonokirie muthuri murata ndete muno na ngathaga ngai ni undu wake etagwo James Kirei na ndiconoka ngimugweta tondu ni ahonokirie muoyo wakwa tondu kone ni kuringana na aria twari nao maranjira thie ngethikiririe ri ona ndeciragia thie ngethikiririe no akinsist no ni tuthi thibitari twathi thibitari ria ndekirwo iwe ngoma confusion ureciria nginya we uthi thibitari ni ndirauga kuringana na aria andu aya ngai manjirire ri ndakigwo nario tiriri anga kugithio no uguo marakiuga thie ngethikiririe riu ndathii ri twathi thibitari ngikihurwo mbica ngikioneka ihindi rikiranite mumero ihindi inene muno tondu ona hakiri ciakwa nginya no muthi itire cia comprehend uri hindi riu riahitukire kanua na ndiriigue na ndiritanuke no ni riathira na rigikira na mumero kiari kiundu ona muthi itare nda understand ni kiundu kia muthemba uriko ndagitari makiriwo megwika atia thibitari ya mbere makigiana na makienjia ku negotiate tutingihota gwika operation ino makienjia ku negotiate finally tugisaina kiria consent form no mauga gatiriri ingithi through operation iyo ri no jage gukaria no jage kona no the hearing kogo na it made resort to death nigi kuhoro cenu ahinyiriria muno no nderaga ngai hindi madira hota kwaria riu thauti ni urire thamaki yes thauti yambirie kura riu ni ndiraria na miheho riu thutha ucio ri ngitwarwo thieta ndatwarwo thieta makigia na makiremwo makinduta kuu makindwara thibitari ya keri makindwara ya gatatu ya kana niyo mahotire ku manage ucio ni ngoma pepo ya fio yenda kunjuraga riu ya kana ri niyo ma succeedire makijika operation negi succeed na gigicoka ore makiugite kuguothe ati ndikaria na kini as fate would have it gite thauti no ngoro yakwa ona ngithi kuguothe ndiraigua na ngoro-ini yakwa ndera ngai mothe ndukareke thauti yakwa ndukareke tondu niwe hunjagia riu ndinaga naki ndikuhunjagia naki but finally ne ndakiteire thauti yakwa na ngigerera ihinda irito muno itangienda mundu ona thu yakwa egerere ndingienda ndagerire ihinda iritu no ngoro yakwa yari na witikio tanjira tiriri ni riu ri ni niwe nigwendaga story iria ciharia kuhonoka uria kuhonokete
ugetuthi hare musarabani kaito coka toke tuendio kakapute tajera terere komeko joheria ya mbere yego da hare honi kira oiga ati urenda ati mehia mothe maikio musarabani kaito coka goka gokunya ngoto titira na goko toni mara Dauti ne yathie fio na ndagitari mauga ndikaria ringi tajera terere kai riu andu anyu ne mokire ni mokire tondu ni meriro kuri aria mahurirwo thimo tondu muthuri ucio ari na thimo yakwa koguo ni ahurire andu na magioka thibitari ya kana kuni kwa mokire na amwe makimenyaga rucini tondu riu matiramenya ka thire mission anyway ni kwakire kuritu muno na thauti yora discharge na ruo ruingi muno ndingehota kunywa nginya mai ndakundagio na gaciko ga cai na ni drop yo kuingira mumero ucio yari bara nene muno koguo ni ndageria ihinda iritu muno itaramenya gukahana atia na andu magite mwihoko nani na ni ndathiururukanga mathibitari ENT doctors ni nyonete ingi muno no oria ndathi kuona ri adora na akauga and you never talk again na gukihana ta horo cio watuika ruled out ate dikaria no hari undu mwe wa kiruba witu nderaga Ngai nie ne njui muthenya umwe uri toi ni uriku nie ne ngaria ringi tondoragia Ngai atiriri ingikuhunjia ata itari na thauti ingikuinira atia na hindi yo gitribo kiu ri ngiambia kwandika nyimbo ndaje kuri gain some strength ri ngiambia kwandika nyimbo nikugo nderaga Ngai atiriri wacoka kwa your sister gikuyu ndori wisi ri ngagecina atia Ngai itari na thauti so I had a lot of hope that one day mani ngaria ringi na ni ngaina riu ngikara na witikio cio I went through a lot of pain na ihinda iritu muno na no kwiyumira ndakiyumagiriria along the way that was 205 that you 205 18 years ago 206 ri o ngithiaga na mbere na guthondeka uhoro wa mumero ri ni ndagia na road accident atko Thika Road ugithiko ndathia Thika ndathia muci ndathia kwa my aunt twagia na accident ngari ya garagara ri ni ndari giti kia mbere mwena wa dereva mwena wa tani boy passenger riu ni ri yambire ikigwa na mutwe ngari na riu yagwa na mutwe ni ciugo iria ndirikanaga ndaugire atiri Ngai ware memuoyo tondu ndaguthirwo muno mutwe tondu ikigwa ni ndaiguire mutwe wakindirwo na ngigwa ni ndaguthwo muno mutwe ngari yagwa ri gicoka ngigwa ningi ni yagwa na guku gwakwa ningi gibacokana ni ndaikirio ya windscreen riu ngigwa na nja ni ndagwa na nja ri ni ngugicoka kwimenya ringi ni muturira wakwa ningi riu ukigaruruka biu ugituika mundu wetwaraga ndigucoka gwitwara ringi tondu ni waguthirwo muno ndaguthirwo mugongo spinal cord na riu igituika atwaro thibitari ku ndambire gutwara St Mulumba Thika no riu acio makicoka makinjira atiri matingihota na condition yakwa no mari ngari-ini kuri andu makuire ni njiguaga no ndiakimenyire no twari na my cousin twikaranitie nake no ucio na ndahutirio naki even a scratch na scratch ru ucio riu ni wari gatagati gaitu na dereva riu ni ndagitwikire inja no igwa ni ona rikihonete ni igwa ningi ndatandikwo ringi ni ngoma na ugitwaro thibitari St Mulumba makindangikira nio maheire first aid gicoka riu ngirifawo kuri thibitari nene nguhota guthi gwikwo ma test na ma scans riu ngirifawo Kikuyu hospital ngithi Kikuyu riu ndambiriria mathibitari hau nginya umuthi uyu riu ni guthirukania mathibitari ona manjira wega twara haya wero no wathi watwaro wa rifawo Kikuyu wero we mugutheko tondu ni wahurwo mbica ni weko kila kitu ni ndero ndimuguthe mugongo ni ndatwika injured spinal cord riu ndathi kuria ri ni kweru ndajiririe gwikwo ma test ngitumo Nairobi West gwikwo ma scans maria Kikuyu hospital matari ni ndajia gwikwo MRI ni ndatwika injured mutwe henavia eho ere control toro ya injured na ngigitwika riu ningi injured nerves ngicoka riu ningi ngitwika bladder yakwa ni injured Ngai so riu kwari multiple kiria injuries na riu ria ndatwarirwo ku guthie theater
Diana gutwaro thieta immediately no ni dadi mito Kikuyu dadi mito Kikuyu makenja guthondeka no ni manjiria atiriri ani condition yaku ri uri ahuana ri ndugetwara riki it was very painful na nduraria na hindi yo thauti yakwa ni urite ndiramenya ni atia kana ni atia kurithie na we mwana munini yora yangu getirifo kiu ningi ni ndacoka getirifo kiu ni ndacoka after the accident ni da lose memory todo wa injury ya mutwe so ngigera ihinda irito no unduria wa makirie muno na wajikagira kiha muno ni kuigwa ati ndikahota gwitwara ringi todo riu ni ndekirwo wheelchair ni riu ndigwitwara ringi ni ndatuika paraplegia riu muturire wasejia uguo thukire guku we riu ri ni tucoke riu twike atia riu no kwanjari kuhibana na mathibitari ngakoma guku riu ndakoma Gikuyu ri gicoka riu ngiuma ku dischargewo ndathi mucii ri riu ningi ngihirwo ngitwarwo Nairobi Women's ngikoma ningi kwa mweri na kindu ningi ngicoka dischargewo ndaima ku ningi ngithi Nairobi so ne back and forth mundu maya twenda mareherwo Nyari corona ni ngumenya kiundu giki na nikio ndiraregaga ko ndiramenya kiundu giki gigucoka gituiki uguo na niguo tuguthiete wega ri muturire tajira mundu umwe na mangi tutire tuthie don't worry ndeke tuthio kahora ni mari kai twina kuriu ru urero atia urero ndoga uguo tu ndero ndigathie no marageria ku manage pain tondu ru pain eho na hena issue yate ndire na mobility riu kogwa ni kugerania na uria mangika ni ngerete procedures nyingi muno cietagwo like epidural block kana nerve block nerve block ni procedure mekaga mugongo maka block na maka identify utaru ni ndiraigwa riu ni mugongo ni guturagwo ni mumero riu ndiramenya ndi wao ngai o makigeria ku relieve pain tondu iyo ni ikoragwo a challenge ira nene pain despite go call twara I have pain so goretwo leave it on medication na ni guririkana o hindio ndathondekwo mumero ri kana gena accident ri ni ndathecirwo cindano nyingĩ mũno thibitari kũgũrũ gũkũ ri kũgũrũ gũkũ gũkĩanjia kũrehe thĩna before ngena accident no nĩ gwacokire gũkĩagĩra no he hĩndĩ ndagereire ihinda iritũ mũno tondũ cindano icio ciatuĩkire big lumps igĩtuĩka no nginya cioparetwo mathukuru manene magĩrwo magĩikara mũno rĩ megũtuĩka cancerous so I had to be operated on ndathĩnjwo na gũkũ nyunjurĩ kaingĩ kĩhota gũgĩikara thĩ kaingĩ kũhota gũkoma riu ni njige kapiro haha uriri-ini ngaturia maru galino on the bed tondu mwana ndihota gukoma ndakoma na ndamu mero niguo cio ni muthenje I went through pain na nikio nguga atiri ndingienda mundu ono mwagerere ruo ruria ndagereire ona thu yakwa ndingienda igerere riu kogwo thutha wa riu accident ino ri ningi kikoretwo all through na ninjikitwo operations nyingi itari successful itaradeithia riu kuria gwanji guthi ku operatorwo ri ukwaporetwo wirwo niki kurathondekwo marageria ni disc ni disc marageria ni disc mara operate nigetha itige tondu imwe ri makorire imwe ni ketuge huthire kiugo kubutha so riu ri igakorwo ni ra release giko kingi muno thiini wa spinal cord koguo ruo rugakorwo ruingi muno so riu maundu maya mothe makoretwo magika along the spinal cord tondu ona ngingo ni ndari muguthe na ngingo ino ni ikitwo operation ta maita matatu guo so ni issue ikoretwo iri ona kiriga kuri madagitari tondu tariwo na riria ndagithondekirwo guku kwa kihana ta kwa kirema ri hindi o guku ni wathinjwo guku no procedures icio ndekagwo he hindi nginya ndekagirwo kathita igekirwo mugongo ndawa igekagirwo kuma kathita ugathie mugongo a lot of issues ndatumwo India 2012 mecirite ku ni guteithikira ngai tareke nyambe njikare wega nyambe na njuge roto ino tatua nyake nyambe hene cia tatua twambe tuone 9,000 tondu riu mundu akwenda kumira ena kanyamu nawe ukunde tumai
ni manidi gethuna na ni ndera andu ha Kameme mwethuno tutige mwethuno ati thirikari cithire cikurukire nie rethiaga guo hiukite ciringi 9,000 thutha wa nuthu ithaa 150 account ikira namba cia kuithatu cia munyaka unyitithane na Kameme ciringi 30 beba na tatua uhotane mbeca thutha wa half an hour 2012 ndathi India ni twacangirwo kana riu ni mucango ni twaka mucango na riu ni kuma 206 riu accident 206 7 8 9 10 11 12 iyo ne meria miaka ya mbere tandatu gwatuika riu no uthire India tondu guku ni maremwo wathie India ndathie India magic test ciao na examinations ciao conclusion yao mokira makijira and you'll never walk again. According to your condition, you'll never walk again. What's the problem? Weroneki mauga atiriri condition yakwa ri according haria level ya injury yakwa. Yes. Niria iragwa atiriri korondo na hutio mundu ucio tutingire nake. Digihot according to level yes ya injury ri digitwara ringi. I'll live on wheelchair. No horocio ni waguthire muno tondu hari na some expectations atiri tondu kuria ona ndagitari kindu majire tiri kuria ri mena ugi munene na macini nyingi na njega ukira guku na koguo ri kuri na possibility ya wathi kuria ri ni guthondekwo no ndathi majire atiri matiri handu matingithinja tondu mangithinja ni kunina mekunina haria atigarite makwithukia gukira uria huana Gerigwo riu Ngai mwathani guthiaga atia so riu ara majire megwika ati mekugeria ku manage pain tondu stida na ruo ruingi muno na mathina maingi muno na riu bladder ningi ndeciagia ni mekunjika operation na nderitwo uguo ni ndagitari mahota gwiciria ore majire ore mangika ri ngigwa riu ningi riu ni igutuika worse ukira riu uria ndi ona kavangi kare gwe hana hiana atia bladder ni hota guthie bata itagwo tiriri itagwo incontinence urine incontinence kogo medaga kwika ati tondu ni yari injured ri riu medaga kujikira 54 hahanda riu urine yumagerenda yes kimera riu ndingihota rugano riu na migarurire yakwa na mikuire ndingihota kogo makinjira tiriri angikorwo wina issue iyo ri ino no irehe infection njuru muno kogo hatire bata wa gugwikira no ridesi yake hari undu mangigika makimirute makimitume magike ore megukika but it was not possible ni uhota guthi bathroom asa tabotige ri ndona ndenda kwamba kwa ndararigwo twike ati tondu riu rugano ruru naruo ni ruthukire ruru no njorua kana ruru ni njanjo ya muturire twendaga njorua guku tondu Ngai nie njwirire Ngai mwari omwe ndingirira nie ndingirira riu haha ni kuyumia tondu tungiriria kina Ngai ni akuigite muoyo nduri kaburi-ini yes you are very right haya nituthie na mbere ni ndihuritie muno ndona thikiriria makiandika tears drop nyinyirieni hiyo side mimi ninajieka kama ana no nginya turugame na mutumia tondu etagwo tanie haya njira atiriri na nyina ifahurire Wagathu amwire akieri ndito ndrenda ambe igwe rugano ruru Wagathu witu ta njira atiriri riu ndurahota guthie bathroom na ni ukwiritwo atiriri ndukaria wariirie ko nigetha riu tucokeru tundiru no horo uyu muritu warema mithungu mihindi ndoka kwaria 2010 mwisho-ini ri niguo ndaja kugia na tumihehu tondu riu gathauti kambiriirie kuria thi akiambia kwambatira kahora tondu uri ona medication cia mumero ini yes no riu ri undu uria wamakire na ndagitari muno ri ni uria ndahotire gucokia thauti because they maugite dikaria so God is doctors are not final yes Ngai newe final yes ni mamakire muno na ngimera Ngai uria ndurite njitikitie ri ni wanjokeria thauti yakwa araitu ni ndirarira bitikio munene muno koguo riria onondu ucio wekiri hope exact hope against hope yes ati ni ngaria gutiro ndongi urenda na ukaria ni ngaria na ni Ngai na ringi yes so riu ni Ngai ni anjokeria thauti ngigwa ma uhoro ucio mawangenia ngigwa Ngai ni mani nyendete ngiona riu ngimenya Ngai uyu unjiguite ri Ngai
ngai wanjokeria thauti ri ona ngo ndagitari maruga ndigetwara ona gwitwara haleluya eni riu nginyitirira witikio ucio na ndagitari akurimu akenja kunieni courage ati ungiona gacokete gathauti kanini ri nguthie kiambatiraga ni uri aria wega and ndaragia nginya rimwe ndaririe nginya ngatigwo ngirira ndi wiki ndaigua uria ndagamba kiundu kiuru thauti kiu ona tigi yakwa ni uguo ndiraria tiguo ndaragia thauti yakwa yacokire totally different na uria ndaragia ona ndwaragia na gacapura no guo takaire tukega ma ndari na sharp voice riu tigaka riu ona ni thauti ngai yaheire na ni njega kuma matuine tu anjokeria njokeria mbere anjokeirie ingi koguo yathire kiambatogo kahora nginya gwakinya 2011 niguo ndainire gikombe ina eni thauti na njaro twaiguaga kuria gwa Thomas tire recorded ni Thomas amen oh my god ate ngai akinjokeria thauti na ngiina gikombe na kuri kuma hau ngai agithia akimitrainaga niwe wa trainer in fact ndoretwo ni guthie training ya thauti no ngira mothani mitraini we mwenyewe tondu ndingihota guthi guikara kugwa gutrainirwo ri ndihota guikara thi ndihota ngira mothani amitraini we wathondekeire thauti na ngikihota kwina gikombe kai gikombe giki na niturakiina gutiri undu tutareka umuthi ndakora umuthi tutiri no ndu turagwa ukiina gikombe ngina gikombe ndaikara 20 na dina hedio ndiratunga gikombe ri ndakoretwo nda discharge kuma thibitari utukocio ni ndaiguite ni ngukua na ni ndakinyite handu riu ngona riu marucio ndikaruona no ni ndathaitha ni ruo ruria ndari na ruo no ni ndathaithaga ngai ngamwira mwathani ndaguthaitha ndukareke ngue ndaragia mwathani kotangijekereria ruo nari hanini nari nyambe njigwe kathayo na hedio matone didikana ndarira ruo ndariraga ndaigua ruo nigigwa ni ngukua no ndathaitha ngai muno ndakareke ngue so hedio niguo rwimbo rwanjirie gukarwa gikombe na hedio na ndirahota kwaria tondu ndawa cia thieta cia ni affectete riu ndaragia ndatwa kutamuka kiugo ngeruma riu koguo ni ndastragurire ndageragia gustrago kwira my sister wari hakuhi wakomete next to me okire anyandikire rwimbo ru tondu ndirigwa ni ruinire muno na ni rungire muno no riria nderaga ngai andeke ndakareke ngue ri ngeririkana ciugo cia Jesu erire ati ngai amuhererie gikombe kia maithori na ngai ndarekire ndamuhereirie riu ngira mwathani give me the grace to go through it kunywera gikombe giki ni kiaruo no ni gukinyura mwathani ngira ngai ahe hinya na ngai ni mwihokeku tondu rucio ruoneka ta rutangioneka ni ndarukinyirie na nidakigerire nigikigerete rugano runene muno na ngiina 2016 nigi mathina makwa maingi hamuno maruo na kina gitugwo India rigi ria keri ria mbere ni woka na wero na gallbladder ndukuhutio bladder ndukuhutio gutiri undu ndukuoperatwo no dawa riu ni kweha 2016 washoka India urathi thibitari riko ndathie etagwo Columbia Asia iyo ni ndathiete ya mbere ndathiete etagwo Spinal Cord Injury Center riu no ndacoka riu ningiri ndagitari wa guku ri ma collaborate kana makanyitana na uria na makerana atiriri no thijikirwo gadget mwiri iri controlaga iri regulateaga pain handu hakunyuaga dawa nyingi na ni mwana wa mutumia urarirerio ta robot riu nini ucio thie ngekirwo gadget iyo ithie implant thini wa mwiri ikare about 25 years etari iracenjio no ina ka battery ru battery niyo ndichargeaga ngai implant wa mgongo no ka battery keja kemwena beside the stomach riu gaka niko ndi connectaga thitima-ini gaga charge battery ria ithini wa mwiri ugano riu ri wathie ndathi kuria ri ngirwara maundu mataramenyeka ni ndarwara maundu ndekiimba yaibite hakuhi turike kigerera ruo runene ni attacks ria ndari nacio India ciari nditu muno no ngai ni ahotani ndigocigweta cio no ni ngai ni ndagiri igho ni nikio njukire
nie ndambĩrĩirie kwĩbanda nda ĩkĩimba ĩgĩtuneha yageri ndĩkũ test ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩronania kĩrĩa andũ arĩa mwarĩ nao harĩa marĩ arogi me muoyo amwe nĩ makuhurũkĩte nĩ kaba mangĩhia na ona korwo tũtibati kũhoya ũguo tondũ andũ acio arĩa kĩrĩ o kosi na nĩ morire amwe nĩ mahurũkĩte niĩ ndaimba rĩu finally rĩ Ngai na tha ciake tu agĩcoka akĩanjia kũhũcũra ndĩ gĩcoka ningĩ ndaimba magũrũ maimba macoka mairachi ta mũndũ ta ikara na gũtirĩ kĩndũ kĩronania kĩrĩa kĩratũma na kũrĩa nĩ mareka test nginya ndawa iria maranjĩka marahe koguo maikara magicenjagia gĩcoka ngĩrwara ngothi ĩkĩhana ta ya kĩũra ĩkĩhana ta dinner scales moko I went through hell gĩcoka ningĩ ngĩnyitũka nĩ kĩrĩa nĩ kuma thundo matũ Ngai cimaga mahira kana nĩ ndawa icio nyuire from 26 ndawa icio iria marahe to ndathi kũra nĩguo ndagĩa na maũndũ macio rĩ nĩ mareka test makona hatirĩ kĩndũ kĩratũma hatirĩ ndawa ĩrarehe side effects icio Ngai ndacoka ndanyitwo nĩ kwegetha ũkegetha ũkahũma ũkareherwo nginya ũgekĩrwo nginya oxygen tondũ wegetha watu ndaturwo nĩ gũkũ ngaremwo nginya nĩ kũhihia ũndũ ũtaramenyeka so nĩkĩo ndakũra ndagereire attacks nyingĩ mũno cia ngoma gĩcoka ngĩnyitwo nĩ gũthithina Ngai ngathithina nginya ngakinya handũ ngĩerigwo gũthithina nginya na kũhũma from nowhere I went through hell no Ngai nĩ mũtugi tondũ nĩahonokirie muoyo nderaga Ngai mwathani angĩkorwo nĩ gũkua ndũkareke nguĩre gũkũ ũkareka nguĩre bũrũri-inĩ witũ na Ngai nĩ faithful ndĩkũ nĩ ndekirwo surgeries 5 na ya mbere ndekwo rĩ yarĩ ya implant ka gadget kau yekirwo rĩ ĩkagĩrwo trial for 7 days yekirwo ĩkinina 7 days ndiarĩ effective ngĩongererwo ingĩ 7 ngĩongererwo ingĩ ĩkĩaga kũwaki ĩkĩaga biũ na hĩndĩ ĩyo ĩratheca waya icio iratheca na gũkũ mũgongo harĩa hatemetwo nĩgetha cingĩrio rĩ nĩ kĩronda na niĩ ndingĩkĩhota kwĩgarũra koguo no ngarũrirwo koguo ngĩgarũrwo waya icio igatheca ironda icio ndagerire ihinda iritũ for 21 days ndaigua ta ngũgũrũka rĩu makiuga rĩu rĩ ĩno tondũ nĩ yarega rĩ nĩ kũmĩruta tũtikũmĩ implant permanently ningĩ ngĩrutwo gadget ĩyo after that nĩguo ndacokire ningĩ ngĩkwo surgeries ingĩ 4 cia mũgongo o makĩgeria kũ relieve pain but it has succeeded as such rĩu niĩ rĩ gwakinya hau rĩ mbeca nĩ ciathira ndetereire hena ndagĩtarĩ ũngĩ ndatuĩkĩte nĩ ngwĩtĩrwo from another country mageragio source na ndakorirwo ka mbeca nĩ ciathira ngĩcoka nyũmba mũciĩ rĩu ndagĩtarĩ makĩnjĩra we ũcoke mũciĩ ũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ ciaku arĩa me Kenya maita 10 na makĩria ona ingĩtwo kũmatara na iria ndanethio so it is a journey tanjĩra terere wathĩnjwo macio mothe kwarema na manjĩra rĩu rĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgwĩka rĩu no ũcokire mũciĩ kwanyu ũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ arĩa makuonaga arĩa othe makuonaga neurologist orthopedic surgeon kĩguo maũndũ marĩa mothe magwĩkaga consultant arĩa othe wonaga rĩ ũthiĩ na mbere na kũmona ũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa because there's nothing else we can do ũthĩnjĩtwo maita maigana matingĩaga gũkinya 15 ndacoka ningĩ gũkũ ningĩ ngĩthiĩ maita merĩ surgery gũkũ Nairobi ino ya ngingo so nĩ ndaima India no ndoka ningĩ nĩ ndekwo ingĩ ngingo to nayo ngingo nĩ yatuĩkire injury koguo ndĩna disk ciho cia victory cia ngingo so I've gone through a journey rũgendo rũrĩ watumwo wero rĩu ikara ũguo rĩu njikare ũguo rĩu niĩ ũgĩthiĩ tu ũgĩikare ũguo no rĩu ngĩkiuga nĩ ngũgĩthiĩ gũikara na mwathani tondũ ũcio noyo kĩndũragia no niĩ ona ndiĩkũ no ndamerire me I know I walk again niĩ nĩ ndamerire na ndamerire wega mũno ngoka gũkũ kwanyu ngĩtwaraga they couldn't believe it no nĩ ndameraga niĩ ndĩheaga hope nĩ tondũ ndiaragia na nĩ waririe na nĩ ndaririe ndagĩtarĩ mũgĩte ndikaria no rĩu nĩ ndĩraria na mũkaigua ũrĩa ndĩroiga koguo the same God ũcio wanjokerie thauti rĩ no ũgatũma ndĩtware rĩngĩ so ngĩikara na wĩtĩkio ũcio so it has been a journey tondũ tarĩu ona ndagĩa rĩu niĩ ndingĩhota ndingĩhota kwĩgarũra rĩu no ngarũrirwo tanjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ ma nĩu nĩ nakũ gũthũkire
tikwaru muno tanjira atiriri na nduramaka ore ni ukamaka ukakinya handu ukaiga mwana witu ukaiga riu ni ndi moko-ini magai ndi moko-ini magai tondu undu uria ungenagia muno ni ati Ngai ni ahete muoyo kiheo kia muoyo despite what I go through, because I go through a lot. Tanjira atiriri tondu tutikwamba guthiara tondu ndaigua tandirigua gucokia kimina na nie njugire ndihitire rucine ni ndigitikira gukorwo ndi WhatsApp group ya aria ni ndiramona na ndirayumiriria muno no nginya ngiyumiriria tondu ru Ngai nake ni Ngai na mucukani ni muhote. Amen. Wacoka watu wathinjitwo maita 15 we no urehe mwihoko na ni nie ndi na mwihoko ni uguthii. Amen. Tanjira atiriri riu mucii muraikara nao riu ona kiundu gia nginya kuhika ni githararire ona tangigicira riu gucio horo wa mwiri ona bakureka mwiri ruo ruria wena ruo ona waciri undu ngitiga kwicira horo wa guconcentrate no uria ungihona ani ni urikana hasha Tanjira atiriri ndakire muhono kuhare riu ningi nona ndakioka ndakirwo andikire mu tobe tuthekere tondu oi Ngai wa Israeli Wabani wakano tugukwira Ngai kama tukiti tondu nako nie na bana mari ni ndi ngoro tobe kubaria ndachiribo Ngai ure aya no to yure debi nyoje na toto ndera isabieti ni mundu arohorera thimu hau atena stress ndikona korwo thimu ciori munie kwanja Ngai ni for sure ndire kwa kiundu ta kiu aneke itona thene patondie ndaga wano cio tutigarite ndagika mugwanja tumere na kwihagwo gukiumwo riu ri wikaraga nao wikaga atia wokira wikaga atia ni rugendo no ndukire oku ngoragwo na caretakers eri no nginya ngorwo na andu eri ndakiona uria twang'eng'ana nawe haha ona nyuma hakuneka kinya ndwara ndaiga Ngai uyu ona turamukua tutwarana ndirenda guthira iburi Ngai ngoragwo na andu eri tondu no nginya ngigarurwo riri ni andu eri na no nginya makindu miaka yo 18 yes no nginya ngorwo na andu eri yes at any given time I have to no nginya ngorwo na andu eri nake ni my sister haha nake ndari kunene nani na ndaramaka no uria igereire kuguru riu uyu ndaramaka riu etereire uria kuriina nake ni umwe wa aria makiri supporta muno tondu ndakiri haraihu nani na wakirikaga atia tatuhe program ya gukia tutirenda rugukiria horo au ni nguguruka ndirenda ni reke ngakuhustaga tukaina rwimbo na ngakwira raunchi ciaku ni ngoka ni ndio kana ni gukira kana ni gukiaga nduri wathi uguo na kuguru no na ti uguo tondu ndagia na accident ri ni ndaffectro na vire control gatoro koguo ni toro kiura nikyo ndakura ndiramenya kana ni gukira kana ni gukiaga ndakiona ni gwagikia ri riu ngwikwire uria njikaga gwagikia ri ukomaga toro kuhinga maitho toro ni nginya India ndageria kuheo ndawa cikirema neurologist wakwa kiremon akirega ucungaga ri riu no uhingire ni ukuhinga maitho no ti toro navu ya toro ni yakomire na ndagitari anjirire until navu iyo hone toro ndungicoka Ngai wa tondu ndawa ni ciaremirwo Ngai atiriri wakiona utheri nyambaga kwithikiriria muno tondu ngoragwo ndi munogu muno mecira ni manogu mwiri ni munogu ni tondu wa gurara mecira me alert na tamaka tondu wi muhonoku ni ndingenda gukwira unyuge gacohi tondu nie no kunyua njohi tondu nirikigire hapo na Ngai koguo riu no nyuire kana tamaka ndingiragira muratina ona ndanero uguo ni andu makina fan tamaka wagathigaraga kurera mutungi ukigaria na citu Ngai Jehova ndokira ugethikiriria wethikiriria ngakiambatia uiro ngahota nginya tondu ndikoragwo na strength ya kwaria ngoragwo ndi mundu muthiru ndi very exhausted after that ngakiheo breakfast ndaria breakfast ngacoka ngaheo ndawa uri o hwiru chaini ndiagira uriri na nyuagira uriri na tuthambagira uriri koguo maundu mothe ni kwa kitanda bathroom kitanda wrong call kitanda everything bed
Ugika atia na ndi twaro basi ngoro ya muthoni ni ya Ngai atiga bathroom hapo kitanda gutiri ndoke ronko shotiko yote ciothe hau kwa kitanda ndihota guthikia oro ya bathroom ndihota guthikia ya ndirikanaga ora mudaiguaga ati akiikiria mai me I don't know I don't even remember ndirikanaga mudaiguaga atia no ngakihoka Ngai tu yeah. Eure ni ciana Kenya hau onani ona ndi mutangathi ni cianema riu ro uria to Ngai arenda na ithu tondu riri niguo Ngai ni uraina no uragoca horo wa Ngai no urahunjia nditigo wona nginya ndiramuhunjia ndi hau gitanda-ini na Bible ngarekonda ihunjio na ngasikia YouTube ndiri hau gitanda-ini Ngai Ngai mwathani Ngai angikorma ni uhete muoyo ri na ni undigiirie thauti ri ni wajokirie thauti ri ni ati ingigwe tondu ndihota kumagana na kuu ri ndikuhunjie tondu ni ukihete meciria mega ri he muthuri ungenagia muno ri aja Ngai ni agwikite wega ni akuhete gatongoria kega tamaka tondu eciria kiongo giaku na aja ni akionohia na kajini na niguo wena uikarite oguo ri tungihumbira wheelchair ri unotaki kiuga we handu ui Ngai tari ruru ri gucio I know tondu riu ni uikarite hau akiri grace ya Ngai grace it's all about the grace of God yeah oraina we hau ukahunjia we hau maundu maku mothe wikagira hau hau gitanda-ini Ngai ni ro hau ukwira mundu we hau urerigoya ureikarithio guo ta ukwira mundu uraikarithio guo atia wamenya maundu maria ugereire urarira economy kikaba we urahota kuma uthie kuunja gwetha utarethira kioro hau uriri ugage ukwira mundu ucio atia nigetha tuine ndagika imwe tukihinga ni ngienda kuga atiriri ni wega kwikira hinya thĩinĩ wa Ngai in all circumstances tondu gutire circumstance yokaga Ngai God is not aware Ngai ndanyitagwo ni surprise ati undu ucio ndekumenyaga ati apana koguo undu wothe wakora mundu kana mundu wi hau uraigua ati down muno akaigua ta tekwiuraga ni ndindecia kwiuraga ona ngereire macio mothe ni ndeciria koguo ni wega kwihe hinya na kumenya ati rucio ni rwega gukira umuthi na ona umuthi ngone kuru rucio ni gukagirira na koguo mundu aikare na mwihoko ati nduri weciria kwiuraga afana Ngai wa maturi ndikaraga na mwihoko ati ono ndaga guthio muthi ndaga kuhona muthi rucio ni ngahona koguo mundu wothe tiga kwinyita ruthia wikire hinya na wiihurie ni tondu Ngai muoyo na Ngai ni aragukira uguo niguo ingenda kwira mundu wothe uraigua ta thirite agie na kirigiro na mwihoko thiini wa Ngai tondu kuri andu kana kuri maundu kana kuri mbeca gutire na mwihoko no thiini wa Ngai kuri na mwihoko riu ni amaguteithagia kiatika maundu maya mothe who sponsors your life ni gwamba kuriha meri ni Ngai tu no ni rehita uguo ndoka exactly gutire mundu ngoragwo njetereire ati niwe ukundehera ati harambe ugeka ni Ngai tu ni meri iri kiatika na irio na ici cia hau riri-ini ha turaikara haba Ngai thank you no kunjirite wina lounge ti lounge as such tondu tikiharo no tureka atiriri ni tondu wa gukondera murigo munene muno wa nyumba tondu ya gukombora ikara gwa gukombora na muturire ugagikorwo kiri muritu maundu macio mothe ndakwira mothe makibatara mbeca ni tureciririe ni wega twike harambe tungiona mbeca tungihota kugura handu na twake no kanjita mami thank you my namesake ugoka mweri 13 mweri 13 wa August 13th of August kuria Blue Springs nikuo tugekira igongona riu Ngai na gutukinyaniri na ni ngoka na ungirona sponsors aingi muno a Joan Walo tundirona makinyandikira a Finsco ni ndirona makinyandikira na rikorona ahutio ni Ngai atuhe kaburoti aciothe maratwandikira maono aciothe a Brico ni tugukunyitirira thank you so much 13th of August Blue Springs na rio kio ne handu ka cost ka nyumba koime exactly riu ni ndetikira akorwo ngure go 1.5 ethie kuri andu ta Ann Kariuki nene ngona 2.5 ni ndetikira niguo 13th of August Blue Springs tuhe namba ciaku cia thimu
hena na bera ira tukuheana ri tondu no igwe ninge meitu gikwira tu tumie kitu hata mimi niko na shida pia ira gutuhe ni 011 480 6682 niguo 011 480 6682 ino ĩngĩ nĩ paybill ya ani ni 410 64 93 410 64 93 account wandike Ani Kariuki kana ritwa riaku namba cia thimu ni 0711 480 6682 011 480 6682 011 480 6682 nego mepin thini wa Kameme FM official fan page paybill ni 410 64 93 410 64 93 ndukararira ayo kauga ni ndathire tiga tuguo twathekaga niguo no ria Ngai akuhe hinya niguo ni grace ya Ngai amen ona ndigwiciagia ni ngutobora no nginya ngetobora ari na guoya muingi ari na guo kongira turinga tukiumaga nigetha turugie ithaa ru ni ruo wainire mugambo wacoka gikombe. Wow, thank you for listening, thank you for tuning in, thank you for watching. God bless you so much. Jorwe yako thina tiga gwithikira maundu mena andu Magerio manyigire muno majakanire ta mwaki gera ngoro yakwa umireria tusoniara kuhoera gikombe giki ni kia maithori gikombe giki ni kia ruo ukinywera nginya ndikie nyumirire muhotani gikombe giki ni kia maithori gikombe giki ni kia ruo ukinywera nginya ndikie nyumirire muhotani. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ arutani anene kwendekithia kigina kiria mathukuru magayagirwo kiongererwo na mwiri wa muthuri uria uragite na njira ina kiriga kuonekana. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme Kayuka Muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 7 na ithaa riria Mugikuyu augaga ni ikiuma roe kana arimi aria me mugunda magiikara thi kuria kadu kana irio cia muthenya nao agethi haria mathire igetha makinukio mathi njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Arutani anene a thukuru cia secondary ni mareganite na uge wa ati ni matumaga aciari duka-ini thuranire makagure uniform na indo cia thukuru. Muikarari giti wa ngwataniro ya arutani aya niwe Kahi Indimuli arauga thogora wa uniform ukoragwo unyitithanitio na indo inge na uguo ukonekana uri iguru. We provide an opportunity for parents to easily and safely and cheaply get this uniform. The challenge is we have lumped everything together. Boarding items and uniform zimewekwa together and a figure is given as uniform.
I think we have discussed with my colleagues and we have said we need to separate this very clearly so that what is uniform and this is the cost. Roho ningĩ nĩ ũrĩtie thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩrwo, akiuga ngarama ya ũtũũro nĩ yambatĩrĩte makĩria na ũguo kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo gĩkaga kũigana. Ladies and gentlemen, we propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings. Tom Osinde uria hau kabere wari muruti wa wira ruhonge-ini rwa kigina bũrũri-inĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũhithũkirio ũtetwo rũĩ-inĩ rũretwo River Kuja thĩinĩ wa kaunti ya Migori. Osinde anĩrĩirwo atĩ nĩ orĩte mũthenya wa Kiumia mbere ya maobitha a borithi kũhithũkia mwĩrĩ wake na kũmenyithia bamĩrĩ yake. Haruti wĩra ake erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono ta ekwĩrwo ngũthi a njũragano ĩyo na nĩ marathiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩ maobitha a borithi o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Endia a njohi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ meranĩire wĩrutĩri wao harĩ kũhũrana na njohi cia ibango iria ciongererekete kũu ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ haratũmenyithia. Makĩria taũni ya Nanyuki thutha wa gĩikaro na atongoria honge itiganĩte cia thirikari nene na ya kaunti, onjoria maugĩte nĩ meharĩrĩire gũthingata mawatho marĩa mothe magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma wendia wa njohi. Andũ arĩa matarathondekete mikakati ya baci yao ta kĩoro kana me hakuhĩ na thukuru nĩ ma-agree nimego thondeka maũndũ marĩa merwo. Kamishona wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyire nĩ ateterithĩtie bata wa onjoria ya kũrũmĩrĩra watho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wendia wa njohi nĩ watabanio na njĩra ya uigĩrĩrĩki. Waone kwamba nao wanajiregulate kuendesha hii biashara yao, isikuwe kila saa ni polisi, mrango, ni dio, ni chief, lakini tukienda pale twende kama marafiki wao na twende kuhamasishana ni ripi limeenda kombo, turekebishane. Ikiwa mtu atafikishwa kotini, pia kuna yale tumezungumzia ili kuboresha uhusiano wetu. Ongereire ni maiguanĩire ni mariaranagĩria kaingĩ nĩguo kũruta biashara ĩno itarĩ na ngurutano na kuheria ũhotekeku wa gũtwarana magoti-inĩ. Sio kila jambo tukakimbiza kotini, tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana. Mwĩkĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa NAIRAF bũrũri-inĩ Simon Njoroge nĩorĩtie kaunti iria ingĩ kwĩmbĩria ũiguano ta ũyũ nĩguo wĩra ũrutĩke hatarĩ mbara, akĩũria onjoria othe kũrũmagĩrĩra watho nĩguo irabu ciao itikahingwo nĩ thirikari. License ũrĩa ũhetwo nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo nĩ mathaa marĩkũ wagĩrĩirwo kũhingũra na ũhinge handũ hau rora. License ĩrĩa wĩnayo ĩyo nĩ hana logbook ya ngari yaku, ndũketĩkĩre thiĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo macira-inĩ mai. Na inyuĩ mwendagia njohi tweke twendie njohi ĩrĩa njega tondũ nĩ twenda kũmenyera customer aitũ na ithuĩ enyewe twĩmenyere. Mũtongoria wa NAIRAF taũni ya Nanyuki Robert Kabata nĩorĩtie thirikari ya Laikipia kũhũthia mũrũgamo wayo wa kũima amwe a onjoria a wendia wa njohi marũa, akiuga nĩ meharĩrĩirie kũrũmĩrĩra mawatho mothe. Andũ matikwendia contraband na of course illicit through. Handũ-inĩ hakameme Kayũka Mũingĩ kuma Nanyuki Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na ribotio ya Wambui wa Icũgũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa mũgwanja mangĩ marĩa gũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Tuweze kusemezana. Thĩinĩ wa Kwĩgangara. Ndugu katika bwana unaweka mate makali. Shamania na Bochi Gathaya Den na Sekjeni Wathoi. Wewe Kwĩgangara. Amodi itana ingolera ngui ndirare iweta wa Germany Shaban. Tikoro mero mane kuria. Kwĩgangara mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Vile oil ya power, tukizanga boda ni kama vile bizu wa fiti, tukiwa pamoja, right bila limits. Jijenge na hyper na tukijenge wase, tutuko wax mse, tunachapa job ngware, hadi usiku wa manane, right bila limits.
Jijenge na Hyper 40 kutoka Total Energies. Ni oil ya power inayotunza boda na kukujali wewe. Pata kilo 2 za unga wa jogoo kila unaponunua Hyper 40 500. Jijenge leo na Hyper 40. Terms and conditions apply. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama Dikomete ni oyo. Jesu mwaga. Usituhoke. Nimetoa kebo. Bye guys. Want to go get $100 to ship them? All right. God bless you. Hi guys. Hiyo ndio namba ya Ann, hiyo ndio biblia ya Ann yenye nimepin hapo. Yes. Thank you Ambumso. Thank you. Thank you. Sawa. Yawa sawa. Thank you. Tu quieres gigo. Tu quieres gigo tu hago papa. Takere no eh. Ora tu koraga. Imagine le buena nayo. Nayo muy bien. Iglesia que estaba todo el día no. Ama que día le mojaga. Do que le voy poner pura mujer o. Ya tú la. Ni kuchana chupa yangu na nini yangu. Onega gigo ikare ikere. Oh, wepo. Amen. We give thanks to God. Hallelujah. Hi guys. Let's go to kia kawera. Toka niebike. Toroka pishoto kiago right. Ura ndio rai grota kirikaniro. That is behind the scenes. Ndio rai grota kirikaniro. Oh, when you go behind the scenes kuma. Okay mweno. Choke na yoke mweno goni. Thank you so much. Oh, yes. Nego getindo kicheka utina waikira thini. Kurega ucoke thini. Kiumagarie munene ela. Ndũrekete eni umagarie ithira katoinoke. Thank you. Rito na wathira. Asante, God bless you. Thank you so much. Eni wonderful. Eni doble utoshemania aya ro umagarie goni agatokenia ngoro the JKE iko wima ndũgĩkĩria wima kĩndete haha ithuĩ wapi ndĩragũkora lift-inĩ indũrĩ basement
Ani, my basement. Like I joke at the. Wow. Amen. Behind the cameras. But at least I've tried. Congratulate me. I've really restrained. Thank you. That was incredible. You send me a best up. At least. All the best. Thank you. Okay, yes. See you, darling. It's time for the Queen Gangara. JKA Kowi Mamzo. As your English go on, you don't get to get run at the as your come in here. I'm at you live. Live. Say hi. You go Wima. Wima Kitete. My son, oh my. Andre. Oh yeah. And you look glamorous. I love it. You're also looking dash. Ohana kuatiriri. Nigga tomato ni my husband. Nyakoleto ale no alwe. No akiwa kile kini nitwe na kiotoke tuluga me na kio na inywe. So best karane ko na dhuli hardly 1,000 ya modhuri. Na jikalali another 50,000 from me. Na my son yole kola go wele bia. It is going to be a selling. Oh, yes. I love this. What a Thursday, TBT Thursdays. Are you ready? Are you ready? Getting it there. And by full dose, full mzuka inamuok. Walk alive. Tunarudi na view. Lovely.